Ũyũ nĩguo mũrango ũrĩa hingaga naguo haha rĩrĩa ndĩrauma kana rĩrĩa twĩ toro, haha nĩho tũingagĩrĩra. Rũrũ nĩ rũthingo rwa nyũmba yakwa rĩu ũguo, ĩyo nĩyo nyũmba yakwa, hau nĩho ngomaga ũguo, haha nĩho ngomaga na twana twakwa, haha nĩho njigaga tũkuo twitũ, haha nĩho tũrugagĩra. Rĩu rũrũ nĩ rũthingo na no rumanu, rũu rũthingo rwakwa, indo ciakwa ũguo, icio nĩyo nyũmba yakwa ũguo ĩhana. Rĩu icio nĩcio indo iria ciatigarire twatharĩrio, ingĩ nĩciathũkirio ũguo, tondũ gũgĩthario tũtiarĩ kuo, ndiarĩ kuo, ndathiĩte gũcaria gĩbarũa ũguo hanini. Rĩu ngĩũka ngĩkora ndiũĩ kana nĩ kũiywo, ndiũĩ kana nĩ gũkinywo ciakinyangirwo nĩ tingatinga, rĩu ũguo nĩguo gwokire gũgĩtharũkana indo cikĩthiĩ ingĩ. Rĩu ĩno nĩyo nyũmba yakwa, haha nĩho mũrango, haha nĩho tũingagĩrĩra, noho tumagĩra. No ũtuonie ũrĩa ũhingaga ũgĩkoma. Rĩu ngwenda kũnyita ĩno na rĩu nĩguo ngome nyambagĩrĩra na ndĩna ikũnia rĩa nja, nyambagĩrĩra narĩo nyambagĩrĩra na rĩrĩ. Na hĩndĩ ĩyo ũrarĩhingĩra nja? Ndĩrarĩhingĩra nja, rĩu ngacoka ngaingĩra, rĩu ndaingĩra rĩrĩ rĩa mbere ngarĩthondeka ũguo, ndarĩthondeka ũguo ngekĩra rũbaũ, haha na rũbaũ, rũrũ nĩruo mũrango, rũrũ nĩruo mũrango, thondeka ũguo, ndathondeka ũguo, ngaiga sturu haha, rĩu tũgekomera rĩu, twahinga mũrango. Thengiũ mũno nĩ gũtũceria thĩiniĩ wa nyũmba ĩno yaku. Niĩ njĩtagwo Lilian Wothaya, nyumĩte gĩcagi-inĩ gĩkĩ kĩa Marigũ-inĩ South B. Thomeire cukuru wa Mariakani Primary kuma class 1 nginya class 8, ngacoka ngauma hau ngathiĩ cukuru wa All Saints Sagana, ngathoma form 1 nginya form 2 ngatigĩra hau, nĩ ũndũ wa maũndũ mokire makĩingĩra bamĩrĩ-inĩ ma my mum kũnyuaga njohi, rĩu ĩgakorwo school fees ndĩroneka, rĩmwe nĩ mũrĩu mũno ndirathiĩ cukuru, rĩmwe nĩ aranyua mũno agoka agatũhũra mũno agatũingata, tũkaneagwo nĩ atumia kĩraro, kĩndũ gĩa kũrĩa, rĩu gũgakoragwo kwĩna mathĩna maingĩ mũno, ngĩremererwo nĩ gũthiĩ na mbere na cukuru. Tũtakinyĩte hau no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, wĩ wa kaigana thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu? Niĩ ndĩ wa kerĩ, gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ airĩtu atatũ, rĩu niĩ ndĩ wa kerĩ gwitũ, na ndĩna twana twĩrĩ twa tũirĩtu, kamwe ke grade 7 na kamwe kena mĩaka 3 na mĩeri 8. Na twana tũu twĩrĩ ũguo nĩ twa ithe tofauti, gaka kamwe ithe nĩ twatiganire nake, nĩ ũndũ wa gũkoragwo nake arĩ wa kũnyua njohi, nĩ wa mbara, gũka agatũhũra, akahũraga mwana, agatũingata, gũita irio, rĩu
ngĩona nĩ ndĩrathĩnĩka mũno, gũkomaga kwa majirani, agokaga kũnduta kũu na haro. Rĩu niĩ ngĩremanwo nake, rĩu tũgĩtigana. Ngĩcoka ngĩona mũthuri ũngĩ ũrĩa tũciarĩte nake kana gaka kanini. Tambotige tũgũka hau no watũguthũkia. Tũcoke harĩa maica ma primary na kũrerwo mwĩ ciana cia airĩtu, marĩ maica matariĩ atĩa? Twathiaga ona mbere wega, no rĩu thĩna wokire rĩrĩa mami anjirie kũnyuaga njohi, depression, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo baba witũ akoretwo akua, ona ndaikarire, akĩanjia gũkoragwo nĩ wa kũnyua njohi, rĩu akĩremwo nginya nĩ gũtũrera wega, gũtũthomithia, tondũ rĩu nĩ aingĩrĩire njohi cia ibango na rĩu ndangĩebangire, gũtirĩ ũndũ watũbangire, rĩu tũgĩteceka ũguo, gũtirĩ mũndũ wathomire akĩrĩkia form 4 tiga sister ũyũ wakwa mũnini tu. Ũcio nowe warĩkirie form 4 na ũcio ona nĩ ũndũ wa gũthomithio nĩ CDF, nĩyo yateithĩrĩirie kũmũthomithia. Ti atĩ mami arĩ na ũhoti wa kũmũthomithia, tondũ no wa njohi, ona rĩu no wa njohi, ndarĩ atiga. Mũrerere wa mũrĩ ciana cia airĩtu na mamu wanyu nĩ anyuaga, warĩ mũrerere wa mũthemba ũrĩkũ? Warĩ mũrerere mũritũ tondũ rĩmwe arĩ mũrĩu, he behaviors areka tũrĩ hau, rĩu citiagĩrĩire, rĩu ta rĩmwe nĩ aroka na andũ hau, nĩ mararumana, nĩ mararia ũru, rĩu warĩ mũtũrĩre ũtarĩ mwega ũguo harĩ mwana wa mũirĩtu. Baba wanyu nĩ watwĩra nĩ akorirwo akĩhurũka, nĩkĩ gĩathire na mbere? No accident ũguo onire, agĩthiĩ gĩcagi. Ya ngari? Nonire accident, rĩu ndakinyire, athiaga na mũciĩ, ndakorirwo akinya. Akĩona accident, rĩu hau nĩho mũtũrĩre wake wathirĩire. Na rĩu watwĩra thutha wa baba wanyu gũkorwo akĩhurũka nĩho mamu wanyu oyereire kũnyua. Maica makũhana atĩa thutha wa baba wanyu gũkorwo akĩhurũka? Maica kwanza marĩ moru makĩria, tondũ atũtigĩte kwĩ nyũmba cia rentals na nĩwe warĩ breadwinner. Rĩu kũrĩha nyũmba na mami ndamenyerete kũrĩha nyũmba rĩu mũtũrĩre ũkĩritũha, ndamenyerete kũrutaga mbeca nini cukuru, kũgũra irio, rĩu maũndũ mau mothe nĩ moka nĩ mamũgwĩra. Rĩu ahanire ta mũndũ wanyitwo nĩ depression, akĩingĩrĩra njohi, rĩu akĩriganĩrwo nĩ ithuĩ ta ciana ciake, tondũ hĩndĩ ciothe ndakoragwo na shughuli na ithuĩ. Na rĩrĩa akorwo akĩmũruta na nja akĩmũhũra, nĩ wauga nĩ mwathiaga kwa neighbors. Neighbors makũmwamũkĩra na njĩra ĩhana atĩa? Neighbors rĩu nĩ makinyĩte handũ makamũmenyera, tondũ nĩ mamenyaga nĩ wa mbara na nĩ wa irumi na nĩ anyuaga njohi. Rĩu neighbors ona nĩ magũtwamũkĩra no maratwamũkĩra na guoya, tondũ nĩ maretigĩra kũrumwo kana gũcambio, makĩragwo nĩ tũrathiĩ kũu. Na hĩndĩ ĩyo mwĩ gũkũ rentals rĩ, mwĩ gũkũ mwena wa Marigũ-inĩ ka hĩndĩ ĩyo, na gũkũ Marigũ-inĩ mwokire atĩa? Niĩ ndakorire, nĩ ũrĩa mami anjĩraga maumĩte gĩcagi magĩũka gũkũ, o maumĩte gĩcagi, nĩ gũthoma mathomagĩra ona hau Mariakani, hau nĩho mathomeire. Rĩu akĩnjĩra maumĩte gĩcagi magĩũka gũkũ, na gũkũ rĩu nĩkuo matũciarĩire. Na ũrĩ wathiĩ gĩcagi gwa cũcũ wanyu? Nĩ ndĩ ndathiĩ. Aikaraga kũ? Nyĩrĩ. Akoragwo Nyĩrĩ? Na gĩtũmi kĩanyu gũkorwo mũkĩenda gũikara gũkũ handũ mũcoke na gĩcagi nĩ kĩrĩkũ? Rĩu namenya Nyĩrĩ nĩ kwa mami, na mũgũnda ũcio wao ti atĩ nĩ mũnene na mena brothers. Rĩu tũtingiuga no tũthiĩ gũikara na mũciĩ, tondũ harĩa no hanini, rĩu nĩ kwamba gwĩbanga ũrĩa tũngĩhũrana kwanza na mũtũrĩre, ũrĩa tũngĩka tuoyonera ona ithuĩ handũ, no ĩgakorwo nĩ hinya tondũ ona wĩra tũtirĩ. Na watwĩra atĩ
form 2 no waregera form 2 after warega thukuru ri mutore hau gucoka umwikarire atia na mamu wanyu ni atia akurirwo akiuga wakirega cukuru ndioregire ati ni kurega uguo ati ndikwenda guthoma ni ure ndonire riu school fees ndirarihwo ona guthio nginya ona ga shopping kanini cukuru gutiri ona pocket money in case of anything ona fare ya guthie ku no thina riu ni to dingiethire wira ndari o munini kimiaka riu yabidire njikare mucii na riu watigira cukuru form 2 ugucoka urore naku riu ndatigira cukuru form 2 ndikarire itahetwo mwana waruta naku na baba wa mwana uyu o guku kijiji twiri uria gathabari kau ka kwendana uria gagitarie ndio no rakiwa tumiaka twakire o tunini riu ari friend yakwa guku kijiji riu hau niho twanjanirie nake o gwikaranga uguo nginyita ihu riu ngikara uguo no ndanyita ihu ni anjirie gucenjia agakoragwo ari wa irumi bara thaa ciothe ni bara hindio wacenjia wathi gwakana riu ndathie kurikaraga riu ndauma cukuru ndathie kurikaraga riu hau niho ndanyiteire ihu agiuka akianjia gucenjia kianjia gutuika mundu violent muno ngikaza no uguo nginya ngigia kana kau gakwa riu bado no violent bado no haro irumi haro thaa ciothe bara guku guothe gutinda gitengerania na mundu riu ni ngiona muturire ucio wake ni muritu ngitigana nake riu kana kau gakwa kau ka mbere kari o kanini no ngitigana nake riu ngikara na kana gakwa kung'ang'ana na muturire kibarua oguo ngikarera ngigatwara cukuru gakiingira cukuru riu ke grade 7 no ndirang'ang'ana na muturire ukiuga ni wahuragwo ni muthuri waku agikuhura bara ino arakwira arakuhurira ki ari o murevio nake riu okaga ari o muriu agoka agetana agoka hitukite na murango akaingira na murango akanjia bara rimwe na gutukora o uguo ndina mwana hau ajio bara ona urio niki arahuranira ndoi ona urio niki ndeka ndarenda kurio tuika mundu nderewekaga tondu ona urio niki kiratuma arue gutiri undu wa bata augaga tu namzoea mwaikaranitie kahinda ka miaka ta igana twikaranirie ta miaka 4 na ha urauga ni ukagucenjia mwi mwaka wa kaigana gucenjia ndanyita ndaugo after kitu kama 1 year so miaka ino waikara ukihuragwo na gwakinyiria ati ukiona aiko miaka 3 no womererio ukihuragwo ri gwakinyiria ati ukiuma kihiko-ini kiu ajirie riu kuoyaga indo agacina akoya kahiu akanjira ati ni akunjuraga nie na mwana ucio wakwa ati ndigecirie gwe kundu nguthie ona ndauma gwake no ari njuraga ni ngiona kaba gukwira na gukunja gukira gukwira hau hake na kahinda gaka mwari hamwe ari agutwara kwa ndwao ni ari andwara kwa nyina na kwa sister ciake ngwataniro yaku na in-laws atari atia ndiari njuru uguo ndiari njuru ndionaga mari na uru tondu na he hindi ndathire ngikara na mother in-law ngikara nake muno na ndionire mari na uru uyu nowe wari muru ni undu wa njohi yanyuaga na tondu no akiuma kihiko-ini mamu wanyu nake akoya kaundu kau na njira hana atia riu tondu ona ni andirite na kesi citu muno nginya riu akanoga igakinya handu akauga tware manu tutigane tondu
gutire kihiko kia bara kiega. Niguo anjiraga riu ni ona ndatigana nake ni ndionire ta onire ari undu munene tondu kesi ni ciihurite muno guku bara na irumi. Wacoka guku kwa mamu wanyu mukwambia nako? Ndacoka na mwana munini, ndire na wira na ndire na kindu. Riu yambindire nyanjie gucaria ibarua ngitwaraga mwana baby care. Riu ngithie na mbere uguo na gibarua, ngiuka ngiona gibarua handu ndahuraga nguo, ngiuka ngiandikwo ni mutumia ucio. Riu ndamurutagira wira wa nyumba akinyandika kimweri. Riu niho hau ndarokaga ngoka hwaini, ngaroka hau ngoka hwaini. Riu hau niho ndanjirie gwibanga hanini uria ngurera mwana wakwa. Na hau noho ndamurerire nginya ngimuingiria cukuru. Riu after ndaruta wira kindu ta miaka 3 uguo, riu ngicoka ngitiga tondu mutumia ucio ni acokire wa guthama agithie Gitengera akiuma guku South B. Riu ndingiahotire guthiaga Gitengera. Riu ngianjia gucaria ibarua o ta icio kundu kungi. Riu nicio ngoretwo ngika, ndaruta nginya riu ndoka gucemania na ithe wa mwana uyu wakwa riu uyu munini. Uyu ti wa bara na ti wa irumi, no ti ati ari sawa muno kimbeca, no kiria kinini onaga at least ni ageragia gutu support hanini, no ndari na wira. Atiriri, muthuri uyu wake ari wakanaga kakanini. Inachoma. Nitengeneze. Nitengeneza juu inachoma pale. Kijana wa midamu ng'ori ndwenda itheru. One. Yes, mwarori ndugakirigwo niki. Yes, mwarori ndugakirigwo niki. Maundu kumaragithii na mbere. Twi hema-ini, twi maratathi-ini, twi makunia-ini. Na nikio urona riu niguo murango witu wa muthenya wa umuthi guku turi kwa mugeni uyu witu. Uyu niguo murango wake. Na ndiuka ni ukuhura mbica iyo ati haria akomete. Imagine wakoma makonia-ini na maisha mahana kwa utuku urokera kuhania murango waku, utuku urokera kuhania makonia. Ugakora murango ni mwitoro ruhuo rwingiha ni wikiria murango ukagwa. Murango rwingiha. Oho ni guthiaga uguo. Na riu ugukira utuku gatagati guthondeka. Ngokira gathondeka murango ringi. Ngohania. Ndugwitigira mutigakorererwo ni anake aguku. No kuhoya Ngai tondu haha ndingiuga ati ndi handu hega. No Ngai tu. Atiriri, ukiuga kuhoya Ngai ni njui Ngai Mungu analinda no riu security wise tondu guku ni ndiramenya ni tangitwe ke njugi uguo. I'm sorry to say so, no the situation ukona andu a mithemba mingi mutikumetigira matikamumirire utuku. Nituiguaga guoya hindi imwe tondu ndungimenya uria kuri, no riu ikabidi turi o hau, riu ikabidi tung'ang'ane uguo kuhana. No ti ati no kwega muno, ti kwega. Na atiriri, tondu ni ndirona he ciana urarerera haha, muri mwakorwo ni mundu utuku?
aca tutire twakora nĩ mũndũ ũtukũ. Koguo ũrenda gũtwĩra andũ a gũkũ ti andũ oru? Ndingiuga ti andũ oru na ndingiuga ti andũ ega, no ona ndingiuga atĩa, to ti atĩ nĩ kwega na ti kũũru. Na rĩu tondũ ndĩrona mũgitĩte na makũnia, rĩrĩa gwatua kuura mbura ndĩkũingĩra? Nĩ ingĩraga, yuraga ta nja, nĩ ingĩraga. Rĩu ĩmbindaga ngohania indo ngaiga harĩa ũguo igũrũ, harĩa nĩho hatauraga. Gũkoma nakuo? Gũkoma kwaura gũtirĩ gũkoma. Nginya ciana? Rĩu njikaraga nganyita kau kamwe. Gũtirĩ gũkoma tondũ rĩu harĩa igũrũ matingĩkoma hau. Ũrĩkũ ũcio ũngĩ? Ũcio ũngĩ agekũnja hau ũguo. Gaka kangĩ ngaikara haha ũguo ngakanyita. Atĩrĩrĩ, ũrĩrĩ ũyũ wanyu mũkomaga mũrĩ andũ aigana? 3. We? Na tũirĩtu twakwa 2. Na tũirĩtu twaku 2? Ĩ mũthuri? Mũthuri ndokaga haha. Akomaga kũ? Akomaga kũrĩ arata ake. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Kuma twatharĩrio rĩu tũtirĩ tũikara wega ũguo. Rĩu tũtirĩ tuoka gũikarania atĩ wega rĩu hamwe. Ke twambe tũcokererie. Nĩ ũgũtwĩrĩte nĩ wagĩa baba wa kana gaka kanini. Mũtũrĩre wanyu ũkoretwo wĩikaire atĩa? Mũtũrĩre witũ ũkoretwo tũrĩ wa kũng'ang'ana, kũruta tũbarũa, tuona gĩbarũa tũkaruta, tũkang'ang'ana tũkagũra kĩndũ gĩa kũrĩa. Okorwo nĩ twetio kĩndũ cukuru tũka balance tũkaneana, okorwo nĩ kĩndũ kĩretio tũkaneana. Okorwo rĩu nĩ ta irio tũkagũra, okorwo nĩ kĩndũ ta maĩ, thabuni nĩ mbeca. Rĩu tũkamenya ũrĩa tũngĩteithania. Na tondũ wahikire wĩna kana kangĩ, nĩ akũmũiyũkia mũrĩ inyuothe hamwe? Nĩ aikarire na ithuĩ, no before aikare na ithuĩ kwanza, kairĩtu kau gakwa nĩ gaikarire kwanza gwitũ mũno. Tondũ ndingĩahotire kwamba gũthiĩ gwake na mwana na acokire agĩũka kwanza wĩra wake ũgĩcoka thĩ. Rĩu yambindire kairĩtu kau gakwa kambe gaikare na mami kwanza. Rĩu ngĩcoka ngĩũka ngĩkoya baadaye. Ũkiuga wĩra wake nĩ wacoka thĩ, tondũ nĩ wĩra ũrĩkũ arutaga? Akoragwo arĩ technician, andiraga na neti, izi shade net. Rĩu rĩrĩa corona yaingĩrire agĩũka akĩrũgamio wĩra, rĩu wĩra ũgĩũka ũgĩtuĩka ndarĩ na wĩra. Rĩu kwanjia gũcaria clients yakoragwo ĩrĩ thĩna bado, tondũ rĩu ndarĩ kambuni-inĩ. Rĩu kũmũ-trust na kĩndũ ta wĩra ũguo ndĩarĩ raithi, tondũ ũrĩ kambuni-inĩ at least marakuoya gĩ kambuni, no rĩu ũrĩ ũguo matiretĩkania mũno nake. Gwathire atĩa mũgĩkora haha mũrĩ, haha makũnia-inĩ maya? Nĩ gwokire gũgĩthario after floods, gwokire gũkiura mũno, nginya rũĩ rũrũ rwa Ngong River rũkĩihũra gũkũ guothe, maĩ makinyaga gũkũ, maĩ maingĩ mũno. Rĩu nyũmba nĩ ciaingĩrĩte maĩ, he imwe ciatharĩtio nĩ maĩ. Rĩu rĩrĩa watho watuĩkire andũ mathame arĩa me hakuhĩ na rũĩ, rĩu hau nĩho twa-affectirwo nĩ maũndũ mau ma floods na demolitions. Rĩu hau nĩho twokire tũgĩtharĩrio. Rĩu twatharĩrio tondũ tũtiarĩ kuo gũgĩthario, twakorire mabati, mĩtĩ nĩ mĩiye. Rĩu ona ĩno mĩtĩ nĩ ĩrĩa twakorereire ĩtaiyĩtwo yothe, nĩyo twageririe kũrũgamia nyũmba nayo, na ndĩrũgamĩte wega, ona rũhuho rũngĩũka nĩ inainagio mũno. Rĩu tũkĩoya makũnia maya kũngania, kũrogota makũnia matuĩke nyũmba. Tũtarĩrie, ta tũcorere mbica ya hau kabere kamũira gũtharĩtio, mwaikaraga hihi nyũmba ĩhana atĩa?
hau gabere at least nitũikaraga kanyũmba smart tondũ nĩ karĩ na mabati, karĩ ka mabati, at least gatiauraga. Ti ta ĩno rĩu nĩ ĩraura thaa ici, hĩndĩ ĩyo gũtiauraga ũguo. Onokorwo rũĩ rwaihũra nĩ kũingĩra rĩ, nĩ kwarĩ na mabati, nĩ kwarĩ na roof njega. Rĩu mũtũrĩre at least warĩ smart gũkĩra thaa ici. Ũkiuga warĩ smart, thĩinĩ wa nyũmba mũtũrĩre watariĩ atĩa? Ngiuga smart, ndauga smart ya o mabati mau kũiriga nyũmba, no thĩinĩ wa nyũmba maica matiarĩ smart tondũ mathĩna marĩ maingĩ ta ng'aragu, wĩna mwana wĩ cukuru, wĩna ũyũ mũnini arenda kũrĩa, wĩna twana tũngĩ twa sister yakwa, gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa, gũtirĩ kĩndũ gĩa kũnyua, cioro gũkũ nĩ kũrĩha, rĩmwe nĩ ũraga nginya mbia cia cioro, maĩ nĩ kũgũra, nĩ tũkwaga nginya ciringi icio 5 cia maĩ. Rĩu at least nyũmba yarĩ tu smart no bado thĩinĩ gũtiarĩ smart. Atĩrĩrĩ, ndaigua ũkiuga cioro nĩ kũrĩha mũrĩhaga. Nĩ tondũ ndũngĩyakĩra hau wakĩte haku kana nĩ thĩna nĩ ũrĩkũ? Thĩna ndũngĩaka tondũ gũkũ twĩragwo nĩ gwa thirikari. Rĩu tũtingĩaka kĩndũ ta kĩoro tondũ ona nyũmba ici gũkorwo haha bado twĩragwo no igathario. Nĩ mathĩna marĩkũ mangĩ mũcemanagia namo rĩrĩa mũgũikara gũkũ marigũ-inĩ? Mathĩna marĩa tũcemanagia namo mũno nĩ ta kwaga mawĩra. Ũgakora youth tũrĩ aingĩ marigũ-inĩ mũno. Gũtirĩ nyũmba gũkũ ĩtarĩ na youth. Ũgakora ona ĩna youth 5, 4. Rĩu wĩra ũgakorwo gũtirĩ. Rĩu wĩra waga-rĩ, na mũrĩ youth aingĩ handũ hamwe-rĩ, ũgakora environment ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega. Tondũ mũndũ nĩ ũkũigua agĩkwĩra we nĩ akũiya tondũ ena ng'aragu. Ũngĩ nĩ ũkũigua akiuga we nĩ akũiya tondũ ndarĩ na kĩndũ fulani. Rĩu ũgakora youth maingĩrĩire ũici, drugs. Rĩu ti kwega, gũtirĩ sawa. Wauga ũhoro wa drugs, kaingĩ nĩ tũĩ drugs nĩ kũgũra tũgũraga, na ũrauga kwĩna thĩna wa mawĩra. Mbeca icio cigũkorwo ciumĩte kũ? No menya kĩrĩa gĩthĩnagia andũ maita maingĩ nĩ rĩu ũgakora rĩu ta gũkũ rĩu gwitũ, ũgakora rĩu nĩ wathiĩ rĩu nĩ wacaria gĩbarũa nĩ waga, rĩu nĩ wakorana na best yaku, rĩu tokora gũthiĩte gĩbarũa mũthenya ũmwe, rĩu ũgakora ona nĩwe rĩu ũrakũrutĩra form tondũ we ndũkĩrĩ. Tucoke thutha kidogo, nĩ gwathario, nĩ mwakũrara indo. Mũthenya ũcio mũkũrara kũ? Twararire hau nja, haha nja, haha, tũtiĩkĩrĩte ĩno. Twaraire o haha thĩ. Nĩ atĩa gwathire? Nĩ makonia mwereka nĩ atĩa gwathire? Twoire makonia, tũkĩhumbĩra namo makonia, na mau mangĩ tũgĩkomera. Nĩrĩo twokire tũkĩneo, tũgĩtĩrwo mĩrĩngĩti. Rĩu hau nĩho tuonire mũrĩngĩti, rĩu tũgĩtuĩka wa kwĩhumbĩraga, no bado twakomaga haha thĩ kamũira twakĩte nyũmba ĩno. Mũgũkoma kwa ihinda rĩigana atĩa nja? Ta mĩeri 2 ũguo. Twakomire nja mĩeri 2. Hĩndĩ ĩyo mbura ĩno ya munĩko nĩ yakoretwo ĩthirĩte kana? Bado. Rĩmwe nĩ yauraga tũrĩ o haha, rĩu tũgekĩra iratathi rĩrĩ. Rĩu iratathi rĩrĩ kwaura-rĩ, mũgakomera, arabu rĩu mũkehumbĩra mũrĩngĩti, arabu mũkaigĩrĩra igũrũ. Rĩu kwaura-rĩ, mbura ĩraurĩra iratathi, maĩ magĩikũrũkaga. Na maĩ matigũkinya ũguo tondũ wakiuga maĩ nĩ makinyaga-rĩ, matikũmũkora mwĩ gũkũ thĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo gwathario-rĩ, mbura ndĩakoretwo ta hĩndĩ ĩyo ya mbere, nĩ yakorirwo yapunguka, yapunguka hanini. Na hĩndĩ ĩno mũroka gũtharĩrio, nĩ mwaheo notithi kana mwakorererwo ũguo? Tũiguĩte o ĩrĩa ya president ya 14 days, no tũtiarĩ na ihinda rĩiganu rĩa gwĩbanga.
Mũgũcoka nyingĩ mwĩcirie atĩ idea ya gũcokia kana ya gũcokia nyũmba harĩa mwatharĩrio rĩ mweciririe atĩa? Rĩu tweciririe twatharĩrio haha he handũ tũgũtwarwo kana he ũrĩa tũgũkorwo compensated, no rĩrĩa rĩu tuonire gũtirĩ ũndũ ta ũcio rĩ, ithuĩ tũkĩaga kũndũ gwa gũthiĩ tondũ tũtirĩ na mbia cia gũgĩthama na tũtirĩ na kũndũ kũngĩ gwa gũthiĩ. Rĩu o haha hathario noho tuonire noho mũciĩ noho twaikarire. Mũguo ũhoro wa compensation, thirikari nĩndaiguĩte nĩyaheana mbia. Ũteithio ũcio we ndwamũkinyĩire? Niĩ ndwanginyĩire. Niĩ 10,000 ndĩciguaga ta story. Ndiũĩ kana nĩ ma kana tiguo tondũ niĩ ndiacionire. Na nĩwayandĩkithĩtie rĩtwa? Ndandĩkithĩtio rĩtwa wega biũ nginya tũkerwo marĩtwa nĩ matwarwo gwa cibũ, no ithuĩ rĩu tũtiũĩ ũrĩa gwathire na kũu mbere. Na we wamenya atĩa mbia nĩ ciarekereirio? Niĩ ndaiguire kuma kũrĩ andũ maugaga pesa imetumwa, pesa imeingia ya floods, pesa iliingia ya floods, no niĩ ndionire. Rĩu gwa kahinda gaka nĩkĩ ũkoragwo ũgĩka? Niĩ ndugaga o haha kĩndũ kĩnini, customer oka angũrĩra ngona kĩndũ ũguo, no ti wĩra mũnene no kawĩra kanini to ndikĩrĩ na stock, ndirĩ na mbia ũguo atĩ no njĩkĩre stock. Wauga kũruga nĩ ta kĩ? Kũruga ta kĩ ũguo? Na ũkoragwo ũkĩhũthĩra mbia cigana rĩngĩ o mũthenya? Rĩu niĩ kũruga ndugaga mboco, ndengũ, kamũcere ũguo, chapo, ngima, ũguo na matumbo. Ndugaga icio na cai nĩ ndugaga. Capital ta mbia cigana? Rĩu capital ĩrĩa ĩngĩhota, niĩ ingĩona kĩndũ onokorwo nĩ ta 5k no boost wĩra. No he mwĩroreri namba yaku ya thimũ hihi au mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria? No ndĩmũnengere mũndũ ũngĩenda kũnjarĩria. Nĩ 0720 585841. 0720 585841. Njĩtagwo Lilian Wothaya Wanjiku. Tuge kũrĩkia nĩtũkwaragĩrĩria challenges cia gũkoma gũkũ ũguo makũnia-inĩ. Mũkomete ũtukũ rĩ, nĩ gũkorwo kũhana atĩa? Security wise kũhana atĩa? Tũkomete ũtukũ na ti ta gũkoma bado no wasiwasi, tondũ rĩmwe no kũigua andũ mateng'erete ũtukũ, no kũigua rĩmwe nĩ kũraugwo mbu haha ndaraca-inĩ, rĩu ũgakorwo ũkĩigua wĩna guoya mũingĩ tondũ hau haraugwo mbu na harĩa ũrĩ ti haraihu, na wĩ thĩ wa makũnia gũtirĩ atĩ handũ hanene wĩhithĩte. We wĩ ta mwana wa kairĩtu na wĩna twana twa tũirĩtu, ndeto ya gũkoma nja ũmĩoyagĩra na njĩra ya atĩa? Ndĩmĩoyagĩra ĩrĩ njĩra nditũ mũno tondũ ndĩ ta mũtumia ũguo na ndĩna twana twa tũirĩtu bado, gũkoma haha thĩ wa makũnia nĩ kũ risk. No rĩu ĩgakorwo ndĩra risk tondũ ndirĩ na ũhoti wa gũkorwo atĩ no ndĩkomborere nyũmba, kana atĩ no ngorwo na mbeca thiĩ ndĩgũrĩre handũ hega ingĩ settle na twana twakwa, kana njige wĩra wakwa hau hakwa. Rĩu ĩgakorwo nĩ kũ risk tu, no ndirĩ na ũhoti. Tondũ korwo ndĩ na ũhoti no ndĩkomborere handũ njikare handũ hega, kana ndĩna mbeca wega ndĩgũrĩre handũ njikare handũ hakwa, handũ hega na twana twakwa. Ũkĩaria ũguo wothe ndinaigua handũ wa gwĩta mũthuri, hihi wĩiguaga agĩkwĩra atĩa kĩoneki kĩanyu kana vision yake kũhana atĩa? Anjĩraga angĩona wĩra no aigue wega tondũ angĩona wĩra rĩu no tũikare wega na no tũthame handũ ta haha ũguo, tũkombore onokorwo nĩ kanyũmba kega tume haha makũnia-inĩ. We ndetigagĩra kana ndakorwo ndetigagĩra mũgĩkoma nja na twana twaku?
nĩ etigagĩra tondũ onake harĩa arĩ to nyũmba-inĩ no hema-inĩ o ta ĩno kwa mũrata wake. Rĩu onake nĩ amenyaga nĩ kũ risk no rĩu ĩgakorwo tũtirĩ na otherwise. Na rĩrĩa akorwo we ndararara gũkũ kũrĩa ũrĩ na ciana, support ya indo ta irio nĩ agũkorwo akĩmũhe? We egwĩtwo wĩra handũ, ta rĩrĩa etwo wĩra handũ, tondũ wĩra ũcio wake nĩ wa gwĩtwo ti ũrĩa atĩ agũkĩra athiĩ. Ona kĩrĩa ona nĩ ageragia tũkagayana. Ciugo ciaku cia mũico ũngĩra atĩa Akenya? Niĩ ingĩmera niĩ ingĩmera tũikare tu na thayũ na tũteithanagie mũno. Gũteithania nĩ ũndũ wa bata. Tũikare ta family. Gĩtũmi gĩaku gũkorwo ũkĩmera ũguo nĩ kĩrĩkũ? Nĩ nyonete gũikara hamwe andũ nĩ mateithanagia at least ona ku change ideas ona kwaria mũtũrĩre ũkahũtha. Rĩu ona niĩ ona ndakoma haha makũnia-inĩ ndokĩra haha ndaria na atumia niĩ ona ndionaga ta ndĩ makũnia-inĩ. Rĩu ndirikanaga ndĩ makũnia-inĩ ndaigua mbu ũtukũ hau rĩu njugaga wa ndĩ makũnia-inĩ. No rĩu ta mũthenya ũguo rĩu njiguaga o ndĩ sawa. Yuthi a Marigũ-inĩ ũkũmera atĩa? Niĩ yuthi a Marigũ-inĩ ngũmera mende unity, mende thayũ, peace na matigane na ũhoro wa crime na drugs. Wa ũthaya twakena mũno nĩ gũkorwo tũkĩaranĩria nawe, na kaũndũ kangenia nĩ atĩ nĩ wĩtĩkĩrĩte situation ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wayo, and niĩ ngũkũmĩrĩria na ngwĩre atĩ despite gũkorwo atĩ nĩ ũragerera maũndũ maritũ kana we ndũrona wĩ situation njũru, tondũ nĩ njũĩ kwĩna andũ maragerera maũndũ maritũ ona tokorwo gũgũkĩra, no gũkorwo atĩ wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa bata. Na nyingĩ gũkorwo ũkĩonania kĩo gĩaku ũrĩ o haha ũrĩ nĩ ũndũ ũngĩ wa mwanya mũno, na nĩ ndakena nĩ kuona atĩ nĩ wĩĩtĩkĩrĩte ũrĩa ũtariĩ, na ngwĩhoka atĩ we mũndũ ũngĩhutio harĩa acenjie mũtũrĩre waku. Nĩ sawa? Yes. Ngũmwendera o thayũ mũingĩ na wendo mũingĩ. Nĩ ndakenio nĩ inyuĩ na mũkage kaingĩ mũka-meet situation yangĩ ndani. Yes, family ya Kate Infinity ũndũ ũmwe na Wandua wa Mwangi. Mũkĩigua mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrabatara ũteithio mũnene, arabatara ciringi 5,000 na ciringi 5,000 nĩ cigũkorwo cikĩmũcenjeria mũtũrĩre wake na family yake ũndũ ũmwe na twana twake. Ndigwĩciria family itũ no ĩkĩremwo nĩ kũrĩ ciringi 5,000. 5,000 turute mũtumia ũyũ haha makũnia-inĩ. Nĩngĩkiumĩra ngagĩtwo Wandua wa Mwangi na ngĩririkanio rĩngĩ angĩkorwo no wende gũshare rũgano rwaku, namba ĩyo hau thĩ wa screen yaku nĩyo ũkorwo tũnyita nayo. Ngĩkiumĩra o rĩngĩ ngwĩre ĩno nĩ tabarĩra ĩtagwo nĩ ndĩkanyuĩrĩire na no tũrathiĩ na mbere na kũhungurania matũũra. Niĩ njuge atĩrĩrĩ, 5,000 ti mbia nyingĩ Wandua, especially kwĩna mũndũ ũronania ena kĩo gĩa kwĩmathĩra, na wa ũthaya ndanakorwo akiuga akĩrwo nyũmba, we akorwo akĩonania wendo wake nĩ arute biacara ekũre thĩinĩ ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo, na koguo gũkorwo akiuga no ende 5,000 araramia biacara yake. Ndirona ĩ ũndũ mũnene mũno kwĩ andũ arĩa maratwĩrorera. Njĩtagwo Kate Infinity na gũkũ nĩ gĩtugĩ kĩa mwĩhoko. Bye bye. Na kamũira tũkĩmwĩrĩte kwaheri, he kĩndũ twĩkaga gĩtagwo house tour. Andũ arĩa maradoubt makauga aca kũu mũrĩ ti makũnia-inĩ. Reke tũcerio nĩ mwene nyũmba atuonie
house tour ya nyũmba yake ĩrĩa maraikara.